President William Ruto na munini wake Kithure Kindiki nĩ matongoretie atongoria gĩkuo na mwĩrĩ ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani thengio wa gĩthagathago kĩa mũthenya wa mũgima kũrũmĩrĩra namba nene ya Kenya arĩa matinda magĩteng'erania na maabitha a borithi. President wa kana na mũthiriti wa hakuhĩ wa Raila Odinga thirikari-inĩ hetũku Uhuru Kenyatta ona akĩauma na mweke wa kũheana gĩtĩo gĩake kĩa mũico akĩoneka arĩ mũndũ mũrĩre nĩ mũrata. Atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie nĩ hamwe na Babu Owino wa Embakasi East, magavana, maminista, oro ũndũ ũmwe na atongoria arĩa mararĩ kũgĩra mwĩrĩ wa baba bũrũri-inĩ wa India. Ihinda-inĩ rĩu thutha wa Kenya gũtumũra gĩthagathago mathaa-inĩ ma thaa kenda na gũcũngĩrĩria borithi kũhũthĩra hinya kũmahurunja, mũthia nĩ magĩa na mweke wa kuona Odinga mathaa ma hwaĩ-inĩ. The world is condoling. Our country, Kenya, is mourning. We want to thank the Right Honorable Raila Odinga for the journey that he has walked with us. Baba ni mtu wa watu. Sisi tunaona angeletwa, watu wamuone, polisi ndio wameleta vita, si hatuko na vita sisi. Mĩhang'o ĩno ya kuona mwĩrĩ wa Odinga ũrĩa ũrarĩ na ũrũmĩrĩri mũnene gũkũ bũrũri-inĩ no ithiĩte na mbere nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ, ona thengia wa kamĩtĩ ya mathiko kuga mĩhang'o ĩno ya kuona mwĩrĩ ĩgũtirihagwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Thutha wa ngahĩha nyingĩ mũno makĩria kũrũgamia mĩhang'o ya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo kĩona mũtigairĩ Raila Odinga, atongoria matiganĩte nĩ maigire ũtiganu wao wa kĩũteti kando na magĩa na ihinda rĩa kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũico. Ngaribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Moi Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.